Kuuma tariki mweri uyu rire gikuu kia Big Team kianirwo ni ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS kiha gia kuro ni Njogu ino gikoretwo na aria matuire wendo wa nyamu ngoro-ini na riu meciria ma kumiririkana na njira ya mwanya ni marathugundwo. Njogu ino irari imwe ya matigari ma njogu iria ithiaga iri kimumu werũ-ini wa kianda gia bururi na unene wayo gatuma yendeke muno ni agendi. Big Team ni irigite kugerera maruru ma kuringo mutwe na ihiga inene na guturwo gutu na itimu indi ikihonokera gikuo na thutha mutheri thutha wa kurigitwo igicokio runyanjaraini rwa nyamu rwa Amboseli. Kaingĩ njogu cia ndume iri huthira wa kweyeherania na iria ingi riria ciagĩa ũhoti wa kũgĩa ciana, indi timu ndareheranagia na njogu cianga na hindi ciothe aronekanaga agĩcera nacio ro hamwe na ciana ciayo, gĩko kĩrĩa gĩatũmire yendeke ona makĩria. Mwĩrĩ wa timu ũroretio nyũmba-inĩ ya kũiga indo cia kĩririkano no rĩhũthagĩrwo gũthomithia njiarwa hamwe na kũhũthĩka kuguciriria agendi. Team, being an iconic conservation animal in the world, was brought to us to preserve its body so that it can continue telling the same good story of conservation for next 100 years. So right here we are saving the skin. It was found dead, I think, on Tuesday. So right now the skin is getting bad. We are trying to race against time and save the skin, preserve the skin, and then we'll be able to do a taxidermic mount. Big Team aigira rekodi-ini ya njogu iria igweta gũkũ bururi-ini thutha wa njogu ingĩ iria ciatũrire kwa makĩria ya mĩaka 50 iria yoĩkaine ta Ahmed gĩkua mwaka-inĩ wa 1978 na ũkũrũ wa mĩaka 55 na iria yarũmĩrĩire Mohamed onayo ĩgĩkua, iria yoĩkaine ta Eko ĩgĩkua mwaka-inĩ wa 2009 na ũkũrũ wa mĩaka 65 na rĩu Big Team nĩyo ica ikuhĩ na irakuire na ũkũrũ wa mĩaka 50. Ithabu rĩa njogu bururi-ini rĩkoretwo rĩkĩongerereka kurumirira kunyihio gwa ciĩko cia ũgwĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.